How are you, darling? Ah, ndũkanjĩte ũguo. How are you, darling? Kaĩ woya moko igũrũ. Ndũkanjĩte ũguo. Ah, nginya wathithina. Niĩ ndiendaga marĩtwa mamwe. Ũria gĩthee, gĩthee kũhana atĩa? How are you, darling? Aca, njĩta ũndũ wĩna mũtwe. Na ngũtũra ngwĩraga o ũrĩa meke arathiĩ. Ũguo ndĩrarita. Andũ a kũhĩga ngĩgimara. Imagine, Ndathiĩ ngĩritaga. imagine. Kũhana atĩa mũthee? Ah. Kize kize. Ah, kize kize gĩtikĩrĩ chonjo. Ah, kize kize gĩchonjo. Rĩu ona rĩu twakĩnyita kize kize gĩchonjo. Ebazu. Ah, wagwan. Kizangila. Ah, puo puo. Ithe kĩhejo. Gĩtakĩrĩ na ũru. Kabisa. Na hatirĩ ũndũ ũngĩ. Ona niĩ ndirĩ na ũru. Ehe. Niko salama kabisa. Ĩĩ. Rwaka nĩ kwega. Ĩĩ. Andũ akwa nĩ ega. Ehe. Ndiagĩũka tũkenga kenge. Ĩĩ, nĩ tũkenga kenge. Thĩinĩ wa kiki Ehe. na keke. Ehe. Kiki. Ehe. Kĩhiki. Ehe. Kĩhenjo. Ehe. Keke. Kenga. Kenga, Bas. Ah, hatakĩrĩ ũndũ ũngĩ. Ĩni. Rĩu nĩ tũringe. Ĩni. Niĩ wega ta wega ta wega. Wa mbere nĩ gũcokeria Ngai ngatho. Amen. Nĩ ũndũ wawe gũkũrehe haha. Ĩni. Tondũ ndionaga to gũka. Tondũ? Tondũ ĩrarĩ birthday yaku. Wecia ndĩrathiĩ. Na nĩ njũĩ kahinda karĩa tũkoretwo nawe nĩ njũĩ mĩtugo na mĩikarĩre Eh. Yambia. ya mũndũ wa Rwaka. Eh. Mĩtugo na mĩikarĩre ya mũndũ wa Rwaka. Mĩtugo na mĩikarĩre ya kĩhiki nĩ ndĩmĩũĩ wega mũno. Ĩĩ. Na ngona nĩ Ngai gũkorwo na ritho rĩa tha. Atĩ ndĩ- Aragũikia ritho. Ndĩ gũkũ. Ĩĩ, atĩ no hotire kwĩribariba. Na we mwenyewe ndũkũhotaga kwĩribariba. Ndĩna thauti. Na wĩna thauti. Na maitho ti matune. Na maitho ti matune. Yes. Ko nĩ ta kuona atĩrĩrĩ ndũnacera mũno kana watukĩrwo nĩ gũkoma kũrwo atĩ kũrũga. Nĩ ndũgũ njenjetie. Ehe. Ũngĩona itegũcera na Njogu wa Njoroge rĩ, Ĩĩ. na Henry Kissinger rĩ, Na Papasi. ngũkĩũrĩra kũ? One ta ndũngĩũrĩra. Exactly. Kwanja na ya Papasi. Ĩĩ, ona tũkauga atĩrĩrĩ ona kaba ũguo Papasi e mũgũthe iru. Mũtino wa Papasi. Mũtino wa Papasi, kaba ũguo Papasi e mũgũthe iru. Tondũ korwo nĩ mũrathire birthday nake atĩ agũtware birthday. Tingĩinũkĩte. Wĩra ndũngĩarutĩka. Ũngiuma gũkũ na Njuri. Tũngiuma gũkũ na Njuri. Ithuerĩ ngarigwo atĩrĩrĩ. Eh. Haya, ngwaga gũcokeria Ngai ngatho nĩkĩ? By the way, nĩ kĩama. Arutĩte wĩra ũcio. Ona niĩ tũragĩtĩkia. Akamenya rĩrĩa birthday iroka rĩ, Papasi agũthwo iru iyo. Ĩ agabanga ũguo. Akagĩa mũtino. Ĩ. Tondũ nĩarenda wakarĩndĩ. Ĩ, agacoka akamenya atĩrĩrĩ nake Njogu wa Njoroge rĩ ekũrara akĩũmbũka na ndege oke okĩte studio tondũ okire rũcinĩ na ndege oka aingĩrĩte studio nĩgetha rĩrĩ hĩndĩ ya birthday rĩ ndagakorwo ekuo. Na ũmenye rĩu angĩkorwo nĩ ũrarĩ kuo rĩ, we tũtingĩteithania. Niĩ tũtirĩ tũrĩgĩteithania. Ĩ. We ũkĩrĩ mũkũrũ. Ĩni tũtire tũkĩũrũra nawe kũu na handũ ũmete ndaringi niĩ nĩ niĩ ũreta ũranjĩta ndaringi tũteithanie kĩ ko teciragia ũũ maũndũ marĩa ũkoragwo ũgĩka mũhuro wa riũa kaĩ wĩna mĩaka igana we. Who do you think you are? Who do you think you are? You should listen, listen like a grown vegetarian. Vegetarian nĩ kuga atĩa kwanja? Ah, kĩamũkĩra ngeithi. Kenga kenga. Citionagwo nĩ ithayo.